Aragira koingi. Yes. No tukiuga atiriri ona kuragira koingi nawe ri. Ona witike kuhuthira brain. Tia gutuika mundu muitangi. Eke ngwire waje nikwambie katika hii dunia. Areo tu maundu tunini here and there athiete ngionaga na ngaturora na maitho makwa. Ana ngona ringi na ringi andu ni mareika disservice. Yes. Especially men. Wakoraga atiriri. We wira waku kata no kwirutaniria. Nduri undu ungi na guikara na guoya. Niguo. Indo cigana? Igiri. Kwirutaniria na guikara na guoya. Na guikara na guoya. Guoya wa riri. Wati rucio nduramenya ura gugaikara. Na to uguo wika. Na guoya still wocio muikaranagia nake. Kumwitigira. Yes. Unamuogopa kabisa. Nanyita. Ona agiathimura uguo by the way. Na gutindaga ukiuma nja kuhura thimu gwika ati kuoya thimu. Rira wina wi hamwe na arume. Ati ndungiariria kana ndungioya thimu. Kana aigwe wi handu hena inegene. Ati tathikiriria. Ati ona ati kata tanyita thimu no ari na nyina wa mburu. Umwire twi nawe. Niende ya 17 na Mansaimo by the way no kuinuka Mansaimo ajita. Ocio ni wana. Taria laga mugaithie. Utiri undu tocio kwa kitu kama hiyo. Atiriri tareke ngwire. Urerutaniria ukerutaniria. Muthia ugathi ukirindi utari mukenu. No anyita? Yes. Na let me tell you one thing. Kindu kia mbere ni kwamba gwitreat poa. We mwenyewe. Yes. Na ngwirie ndu iko kaheana kirio tari. Mundu aheana akirie nakio. Okoro ni gikeno. Igekwe exude gikeno na giguciara gikeno nigetha hote kuheana gikeno kiu hote kuheana gikeno kiu no ringi ni ukoraga ringi na ringi by the way we yumite ukeyuma nginya we ukeiriganirwo no ucoke uririkane atiriri ugiagwitiriti wega we mwenyewe kwira gwatire ona he andu hangi njirigite guthoma ngaigua na hakingenia muno take care of yourself tondu ariri andu no ma drive 100 kilometers guka guguthika but they cannot cross a street to come and assist. Yes, to come and help you. Manita. Ndiguo. Kwa gure kindu kia mbere ni wewe mwenyewe. Kwanza ujijue, ujitambue na ujiheshimu wewe mwenyewe. Yes. Wareke gwika uguo ri. Mama ngini guka mari ukari gwika atia? Gukora. Na ni mori ukoragwo heanite and then they boomerang back to you. Yes. Kindu kia mbere ni wewe mwenyewe. Tondu ndrakira ngona andu uria merutanagiria ringi na ringi kwiheana. Na na mareheanirwo ri ona matire na ruu. Asa. Ukona kata maundu-ini maku ndirakua gukua namo. Ndirakua gukua namo. No gwakinya ni undu wakwa ri. Ngeheta. Ona gukiragwo. Yes. Ati wenda guteithirie gukoya rwaku. Rwakwa rwakinya ni Elijamira wainite uguo. Rwakwa rwakinya ri. Ukiuga ikinya riu ni iritu muno. Kwanja waigire wina kihoe. Wagira wina kihoe wakinya. Yes. Uri na andu mathurite uguo. Reke riri reke andu tuheane itio. Nwanyita? Yes. Tuheane ki? Itio. Tuheane itio. Aikorwo kata ndunjukagira undu wakwa ri. Reke tutige maundu maingi. Yes. Aikorwo ndiguteithagia ri. Reke tutige maundu maingi. Reke tutige kwanza wewe mwenyewe. Yes. Tonda ngwira atiriri tariu thaa icio ngiringa thi ri. Tuge turakuhurukia kuraica mara ri. Kureke nguteithie ngwire ona ngari twagicipaka nginya kwa Jomagi muci. Yethagirwo borithi icoke ci control traffic. Exactly. Yes. Na no andu twete mokite ati kweana the last respect. Yes. No respect ire ragiriire ri. Ya guteithania na kunyitanirira ri. Yes. That was not there. No anyita. Koguo kindu kia mbere niwe na bemwe. First where you come first. Kata ndingituika ati ndina ciringi 5,000 haha. No anyita. Ndina 5,000 na gutire kindu kingi ndina kio. No anyita. Na we gatagate ka 5,000 ri. Ndurenda 4,500. Yes. Atiriri kira kinene ingikuhe hau ni 200. Tigiti wa gukinya kwanyu gicagi. Yes. Ukore andu wanyu kou. Othio mere bina gathina. Maguteithie. Wina problem. Not where you, you. Aza. No, koraga atiriri andu aingi by the way manoera andu nginya runi. No anyita. Yes. Ukoera your brother runi. Ugathie kundu ta sako. We kuwe member. Ukamwera runi rwa ciringi ta 200. Agathie ageka maundu nacio na kuu. Agacoka gwakinya ni uhoro wa kuriha karehe heshima ndogo. Matharau. Yes. So first of all we mwenyewe. Na hindi uramukombera 200 ri. We thini wa sako yo ri. We wina mabata mangi. Membere yaku na makungetheire. Yes. Nwanyita. Andu atiga nao kata. Wacha nikwambie. Watu shindanirie na wao. Andu athi. Ndakwira atiriri. Tugoka kwanyu Isamara ni kilomita cigana? 200. 200. Tugacirika ringo gutari kiria.
na twikire nyama ona kwirwo ati igongona litingekirwo mucie tondu handu hau ni hanini exactly lithie rikirwo cukuru uria wi hakuhi rikirwo haria cukuru uria wathomagira rikirwo hau no anyita yes no tha ici ri ungikorwo wi no ndu rabatara nie ndi haha njuke njunja ri haria uikaraga ri kama kadingioka ndungiuka andu acio ndungimona asa you won't find them yes no muthenya wa muizo ona mundu wa kwaririo kiagaga mundu ungiaria nake umuhe thina uria wina guo thina wa ngoro yaku ukiagaga andu acio kwa nini wanakosa ati andu acio ni magaga tondu ramenya atiriri wona ndoka ndakwira uria hana niiri na thina uria ndina guo ri riu we nawe ndakwe kindu gitagwo material yes cia kumemerekia na cia gwitanira njohi na cia kugurirwo njohi icio nicio riu ndakuhe andu ni maraga na andu magakira na mundu na thina wake kwa nini hawa watu nakosa andu mangiuga atiriri ndie ndiga drive kilomita 200 thie gwakatanga muthike kumuteithia riu haha either to guteithania na bia ri maundu mothe matiteithanagio na bia wanyita ni kuri maundu mateithanagio na ciugo cia kanua wanyita ona nginya gutu kuhe mundu gutu gwaku tu umuthikiririe na guceranira ugoka gwakwa torira kurathinjwo wanyita torira kwina kanyamu ati ugoka gwakwa no gwitire na ukorwo kwina mburi ati mungirianira you get the point maundu mani muturabatara guthie tuninite nigetha riri tutige uhoro uyu wa kamwene wanyita na tutige uhoro uyu wa riri wakuaga ati ndanjikagira ndekire ciathire ciaikurukire but in mbere ya maundu mothe niwe we wambe wirumbuie we ani ndagurie principle yakwa ni imwe wambe uhune nigetha hote kuheana ndugiana kirio utari muthuri nima wanyita ndugiuraga ni ngaragu tariu kaba we urie waku wanyita ciana ciaku irarire we ugokira hiwe na hinya wa kumahangira rucio uthio kamathe nigetha marie thiko igiri handu ha marie we wage hinya wa gukira inyuothe muhute the following day reke maigirirwo kenja riko hau uguo macunge gigitherukaga hau no weri we atigire nwe kate ni wahuna nige nwa gukomoria ati tondu mongithe makunjite ngudi kareke kumai kai maigagira wo keke maitheta ngudi anyita tondu we ni we mbere anyita we ni we fast tondu wa gwitiriti wega gutire mundu wa gutiriti wega thina asa nobody will ever treat you well thini wa thino ai mega goguo mathunite guoko nginya na ciana ici cia kurarera ni haga nginya handu uiguage atiriri ukahurira murugo kamwira riu ri nguaga atiriri muriu Nairobi kuhana atia Goko na undu no wira no turaruta wira. Ndi muthuri murata wakwa twarutaga wira nake. Na ni athamire kuria Nyaikuru nguragia kana no oneke Saturday no gawibuka undu ware. Saturday no nyitanite muno program yakwa ni very tight. Ti program tight. Ni muhikia ehete date muthenya ucio. No lara gogithiro ko tuko nigetha mathukomere. Akakwira program yake ni tight. Athia tole muiki na Ivasa. Na yoko na auto na Ikuru. Kwa auto na Ikuru. Aida. Ayo ndo muiki kire drive. Road trip. Ndo muiki road trip. Atigeta moka musi. Na bwana ile ma treat you well. Yes. Kwanza jitreat mzuri. Raisi. Nigetha lero ndo kaigaga atiriri. Ona gukira gori. Yona makiugaga ninde ikarite uru ninde ikarite no ujikaire ne jiganire tondu ihinda riu ni riakihitukire ri one maciaro more ndaikarire ri wenda kula kanyama no ariaga ukari akanyama wenda guikarana na thuri mugakenanira ni wakenaga exactly yes no ri horo wa kwiroragirwo kiuma ri ukauma ukehurithania ugacoka nyumba ugatigirira ciana ciaku ni ciaria ni ciahuna na ni ciakoma wega ni waciakira andu mangiikara tondu maundu ma mothe mbaithe ngwiraga atiriri arume matingikaga aca ndareke kuria atiriri Taru we kure myakwera wakite ri igire ya wira uriku ya gugika ndi wiki ko ni nda yakuona ugiagitigire wira guku tene ona ngikara kundu mukawa-ini halafu igithe jikombore mukawa rumu imwe
Ndikagia rumu yo mugo. Exactly. Yes. Ngarugerwo ku na nganywa ku. Kana oge ake nyumba ici ta kwa apartment. Yes. Ogore eta kwa one bedroom. Na ndo urabatara. Yes. No ri wakiro karora hau ukona atiriri. Gugu ni kurabatarania muiretu wa wira. Wina kihi hau. Kirabatara rumu yakio. Wina muiretu. Ne kubatara rumu yake. We ni urabatara rumu yanyu. Mwena mutumia. Na karumu kange gakurira hindi ya mwarakarania. Koguo rumu icio igoka ithathatu. Oga nyumba ya rumu ithathatu. Nigega mwarakarania tondu we ndurikiura wi muthuri ri. Wathi ugakoma karumu kau. Koma karumu kau. Kaigitwo nginya manuthu. Karakinya manuthu. Nigega we mwahingicana ri. We ndukurara uguo kihuhia. Aca. Uguthio na ku wiigirire. We ukaingira karumu kau. Ukaringa kinuthu kia mutembei. We ugakoma wina thayu. Marakara magaguthira. Ucio mukahota kwaraniria. No ti urare hau nake urare hau we ndrona toro. Nake na ro agwakiriria guthecanga macindano ri. Acungite taki. Na tondu akurite mboco ri. Kiano ko ni ukoro. Kiano ko ni ukoro ugithikiririe. Athiri nimekona baa kanyamu taka. Tondu wa we. Ka bedroom gatari na ritwa. Treat yourself first. Yes. Treat yourself first. Ugiaka ri. Ugakona ka bedroom gatari ritwa. Ugakona ka bedroom gatari karamenya kani kao. Agakwa hau. Wacoka no ri kuaga cabi. Na le kavure furnish. No ka furnish wega we. Kena ginya ka gas. Kara ka meko. Asa kazi gatirabatara meko. Asa. Gako uyu ngituika ati muhengicana na ni urakenda kuria tumatumbi. Kuria no nginya aruge. Age koma ati atarugite. Kamwa itania kare kuka kanua ni gathama. Ona ndagutakire kundu ethiete. Kau kire karabatara ri. No ga TV. Yes. Rajita. Bakona ga TV. Na korona ka fridge. Ega kuiga indo hehu ai kondo enda indo hehu. Na gacukoro na ka cabinet. Yes. Ka cabinet ka woro unit. Ka woro unit kanini. Ka ruthingo-ini. Ga gukiiga indo cia kuiria ndĩani. Na cia muthuri. Cia muthuri ndĩani. Na savi. Savile yaku yo. Na rä kå kä o kä oteka rä. Okorwo gatikä na gä tä kä rä a gä tagwo kåci rä. To kaige o rä rä. Ä kaige o rä rä. Kana kaige itä thikå ici cirutanagio. Gatuä ka rä rä. Gatuä ka rä rä. Kaota ikara wega. Tondå wa rä rä. We nä we mbere. Namba ĩmwe. Tondå andå no marege gå comoka. Nginya å cio må ikaraga nake hau. No aigue kä å ndå kä rä a gä a kå nyita rä. Thuri na kunyita ne goikara taru nyititwo ndi gauti. Na ni gauti akunyita. Ukamwira riu guguru gukona gutikikinya ngari maguta. Nake aguro nake na kimunga. Nake no gwara igua. Nake no gwara igua. Ndo ne bura wira kou. Roikia kuguru freezer. Agora no gwara. Kana agora ndona go tuko. Na wanyitwo ndi gauti tha cigana. Tha mugonye cio tuko. Gakurika tha mugonye cio tuko kurika. Ngona muthi muthiuruka mwethe thibitari. Kondo ngithio thecwo cindano. Agora ndona go tuko. Itho abuna no matha akira matha meri tu ndogerie umiririe matha meri macio mathire. Gauti ta kio magiririo. Umagiririo. Ndio magiririo. Akwira mbere niwe. Mundu gwitwo maina mbere akiuga ati wende kurira riũa-inĩ. Nĩ horo ndakwĩra. Ndakwĩra andũ. Ndakwĩra mũraini ũrogakorwo harĩa kĩrĩa Gatundu South. Caimũ akĩharũrũkio. Ngari ciatanĩrĩra Kenyatta Road. Cigakoo Gatundu Town. No wĩcirie nĩ president ũrathikwo. Hĩndĩ ĩyo andũ mena manuthu ngari-inĩ. Amaitho mairo. Na t-shirt njore Mansaimo. T-shirt njore Mansaimo. Fare thee well. Fare thee well. T-shirt nĩ ngiri. Ĩno nĩ njĩra mbũrũ ũraciendia biacara ĩyo nĩ yake. Kũragia narĩ ko no akorwo na gathuri kangĩ ta niĩ. Ĩno thĩ ndĩrenda itherũ mũthuri.
eno thi ati t-shirt itheri ukaiguaga budget-inĩ kana mũndũ wĩtagwo secretary agĩthoma ati t-shirt itheri nĩrarehire 120 ira 120 nĩcio nĩtũranengerire mutumia wake nĩ ũndũ wa twana tu atigwo natuo acoka igua he kĩama kĩngĩ ararĩ nakĩo gĩtagwo Ngakĩ kĩu nakĩo nĩkĩanyitĩrĩire na macokanĩria mbia ciao nĩ matũnengerire ciringi 460 no mbeca icio twahũthĩrire 60 he mbeca ciao koguo 400 nĩ tũramũnengerire he kĩama kĩngĩ ningĩ arĩ nakĩo aroko wĩra-inĩ matwaire 180 aroko wĩra-inĩ matwaire icio nacio tũtiahutirie ithandũkũ tare mũmbunge wa kũu nĩ ũrarũgamĩrĩire ithandũkũ na tent mũmbunge akĩrũgamĩrĩra na kũrĩa ararutaga wĩra nakuo kambuni nayo nĩraheanĩte 500,000 na mũtongoria wa bũrũri nake araheana mirioni 2 abrokoria atĩrĩ karuta gathuri kangĩ ta kauko koĩkaine gacoka gakue tiriti wega mũthuri waigua nĩ gũkena kana ũndũ ũrĩa ũyũ nĩguo ũkenagia ĩka tiga gũikara na guoya fanya ile kitu nafanya wewe ukue na furaha waigua nĩ gũthiĩ Naivasha enda we mwĩre atĩrĩrĩ sasa ndĩno ndĩraigua taka nginya Naivasha ũrona atĩa kwĩra tũtigagĩthiĩ na ithuĩ ũtakĩrĩ kũndũ tũgakorwo ũkamwĩra no sawa tũthiĩ yes twendani mũnabuatana tondũ we ũrabatara ũkorwo Naivasha nĩgetha ũkene ndagĩkũbuata maita merĩ matatũ aca nĩekũnoga nĩakoragwo e mũnogu matubuataga maita merĩ athi ona we kũu no ndaci tu ndũrĩ ũndũ ũngĩ na kũrũgarũga rĩ akarigwo atĩ ũrakena ũkuona Samidoarĩ stage thirĩ ũndũ ũngĩ rĩ ũrĩa mwĩra ndathiĩ Nyauru akwĩra we ũkwenda cia magarũrĩra maigana nguo rũciũ ũgagĩũka thaa cigana tondũ ũraririkana nĩ tũrathiaga kũ ũkamwĩra rĩu ngoka kĩndũ 6 ngakorwo gũkũ nĩgakorwo nginyĩte gũkũ thaa 4 akorwo ndĩ mũkinyu ici maica yako anytime no igue karumbeta kana gaku gakĩhuhwo wĩ wiki kana gaku ũthiage kwanja na rĩu kuma hau akoragia atĩrĩ rĩu mangaruta gathuri ta gaka wĩgũ mwathani kotangĩ kangĩ ta gaka nĩ mĩrigo ĩra wamũtigĩra indo iria gatigĩrwo wakua indo iria atigĩrwo icio nĩ mbia iria tu aruta kuma kũrĩ arata ũkaithĩtio nĩ rĩrĩ nĩ wapa ndagĩithĩka wapa ĩgatũmĩra pole kũrĩ family ya Thairũ a Banana nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Anthony Kamonde kahurũkio rũciũ kũrĩa mwena wa Karura wagithia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Kimiti wa Mũrĩu umesalimika sana akiwa leo kũrĩa Gatundu North kũrĩa Kamwangi